Thikũ ithatũ thutha wa gavana wa Kericho Daktari MUTAI KUHUNGWO MAHURI na maabithaa UTHUTHURIA igũrũ rĩa tharĩkĩra iria ikoretwo ikihanĩka mĩgũnda-inĩ ya macani ya kambuni cia KIMABURURI kaunti-inĩ cia Kericho na BOMET. Ũmũthĩ mũmbunge wa Konoin BRIGHTON YEGON nĩandĩkithirie ndũmĩrĩri na maabithaa a UTHUTHURIA. Akiaria thutha wa KUHUNGWO MAHURI, YEGON nĩorĩtie mũingĩ wa mwena ũcio thingate thayũ gũkwa gĩtarĩria ngahĩha iria ciĩrĩga kuonekana mĩgũnda-inĩ ĩyo ciaumanire na mũingĩ kũrarakwo thutha wa kũbutwo wĩra mĩgũnda-inĩ ya macani na ithenya-inĩ rĩao gũkĩgũrwo macini cia gũtua macani macio. Some of the issues that were raised and evident was how are we going to balance between mechanization, profit and employment for our people. You know, when machines were brought in, it actually rendered a number of our people to be unemployed. There are issues of resurvey as advised by National Land Commission. There are issues of CSR activities. Nginyanagia rĩu gavana wa Kericho na mũmbunge wa Inamoi Benjamin Langat na arũgamĩrĩria na ward nĩ marĩkĩtie KUHUNGWO MAHURI gũkũ gavana MUTAI akĩranĩra kũnyitanĩra maabithaa UTHUTHURIA nĩguo kwenjera gĩtina kĩa ndeto ĩno. As leadership of Kericho County, we came out strongly to condemn any sense of hooliganism and any sense of destructions of property, but while still holding the view that whatever grievances our people has, we will still continue agitating for the same, we'll still continue discussing the same, but in a very good, cordial environment. Mĩgũnda ya Finire na Eketera nĩyo ĩgũmĩirwo mũno nĩ ngũ ici kũrĩa macini cia gũtua macani ikoretwo ikĩmundio mwaki ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo cia makĩria ma ciringi milioni 170 mĩgũnda-inĩ ĩno yerĩ. We believe they can be sorted using dialogue. They can be sorted on a round table so that there is peace across Kericho and Bomet. Ũthuthuria ũyũ wathanirwo nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki ũrĩa wakomithirie tharĩkĩra ici na gwathana ũthuthuria baranginyo ũtabanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoro.